marugamirie mihango yao ya o muthenya ya gukua muingi tauni-ini ya Nanyuki marurungane magietha kiria marauga ni kihoto kia umwe wao. Atwarithia aya a nduthi marauga Anthony Muthui arokire wira o ta mutugo no agikinywo ni ngari ya mundu marauga moe wega na agikua. No hindi ya kwandikithia riboti ceceni-ini ya borithi ya Nanyuki rugano rugicenjia kurandikithio ati oragirwo ni muingi. Twaturika muno gutuka ati mambu ya muhurire no ithuĩ twonire ni ngari. Kurerikana ati ona mwikuirwo wa ngero iyo ndari araikio ngono na nikio marurunganite gwetha kihoto kia Muthui. Atwarithia aya a nduthi marenda maabitha a uthuthuria maingirire cira uyu tondu matirehoka maabitha a borithi aria makoretwo makiurumirira. Sisi tunataka haki kwa kijana wetu Anthony Muthui ifanyike. Hivyo ndivyo ile kitu tunataka na tunaomba. Munini wa County Commissioner wa gicigo giki Esther Mwamure nieranire ati nimeguthuthuria gutari guthutukania. Na kama makosa ilifanyika, iwe ni mtoto wangu, iwe ni mtoto wa OCPD, iwe ni mtoto wa OCS, DCIO mwenyewe, sheria ni ile hii. Mwikuirwo wa giko giki makirirwo ati ni agakinywo igoti-ini no nginyagia mateithĩrĩrie maabitha a uthuthuria gukinyaniria guthitangwo gwake. Kesho saa 2 asubuhi huyu kijana ambaye alifanya hii kitendo atakuwa mahakamani saa 2 asubuhi. Na wakati atakapoenda kotini, tunaomba kama kuna ushahidi wowote utatakikana, watu wasitoroke, wakuje waseme ile ukweli yenye ilikuwa. Kwaga uguo maugite meguthie na mbere na mirurungano tondu noyo njira iria moe ikumateithĩrĩria kuona kihoto. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.